Getha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo. Na tũkĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩgiĩ njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Gĩthomo gĩkĩ gĩgĩtanya gũtigĩrĩra arĩmi aya matirahũthĩra ndawa ciĩna kemiko ingĩthũkia magetha na ũgima wao wa mwĩrĩ. Arĩmi maugĩte gĩthomo gĩkĩ kĩmahete ũmenyo mũnene wa gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ ũrĩmi mũkaru na atĩ nĩ makinyĩrĩirie ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gĩthomo gĩkĩ gĩtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Kĩmana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na kĩgucĩrĩirie arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte. Goal is to have a consumers that make decisions based on the knowledge that they have, and we want consumers to be able to trace their food to the source. That's why we are here. We want to enlighten this. This is our first cohort, and we believe that going forward we are going to have many programs of consumers and farmers coming together to learn from each other. Tunataka tu chakula, bali tunataka chakula ambacho iko nutritious, chakula ambacho kinasaidia mwili wako. So ukienda organic na as we encourage wakulima waende organic and develop their kitchen garden, tuna improve our food security, but also tuna improve our food nutrition. Na tũgĩtigana na icio tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Isiolo kũrĩa maabitha a borithi nĩ macoketie ngamĩra 41 harĩ ngamĩra 58 iria ciraiyĩtwo ũtukũ wa gũkia ira itũũra-inĩ rĩa LMD mwena wa Burat, Isiolo ya kĩanda. Ngamĩra ici cihonoketio kũrũmĩrĩra ũnyitanĩri wa mũingĩ na maabitha a borithi arĩa maugĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia icio ingĩ. Rĩrĩ mũnini wa mũnene wa borithi Gilbert Masengeri arathiĩ na mbere na gũtongoria mĩhang'o ya gũcokia thayũ mwena ũcio kũrũmĩrĩra ũici wa kĩhĩri kĩa mahiũ na kũrũngwo kwa andũ kana kũragwo kwa andũ 5 kuma Jumamothi ũtukũ. Gĩcimũ Joseph nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Maabitha a borithi nĩ mahonoketie ngamĩra 41 na iria ciraiyĩtwo itũũra-inĩ rĩa LMD Burat kaunti-inĩ ya Isiolo na iria ciyĩtwo ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Kũringana na kamanda wa borithi mwena wa Isiolo Moses Mutisia, maamũkĩrĩte riboti ĩno kuma kũrĩ mũingĩ na kũrũmanĩrĩra na ngamĩra icio iria macoketie ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ. Kũringana na Mutisia, nĩ mongereire namba ya maabitha a borithi na no marethana na ngamĩra 17 iria citarĩ ciramenyeka kũrĩa cirĩ kwa ndagĩka ĩno, gũkũ akĩũria ndũrĩrĩ kũiga thayũ na matikae kwĩrĩhĩria. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ 2 tu thutha wa andũ 3 kũũragwo mwena ũyũ hingo ya ũici wa mahiũ, ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie kũũragwo kwa ekũĩrwo 2 makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi. I want to appeal to those who think that they may be doing of that to stop it, because we are on high alert and the investigation is on. We are going to do our level best to ensure that everybody lives peacefully. Munini wa munene wa borithi Gilbert Masengeri ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ya gũcokia thayũ mwena ũcio ningĩ nĩ orĩtie mũingĩ kũiga thayũ na mahe maabitha a borithi kahinda nĩgetha kũnina ũici ũyũ ũrĩa wambararĩte na gĩkĩro kĩnene. I've been to the area in order to coordinate the operation that is ongoing with the officers who are already on the ground to ensure that normalcy is returned. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho Gĩcimo Joseph. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩgomano kĩnene kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gĩa kwarĩrĩria ũcenjia wa rĩera wa 29 nĩ kĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Baku bũrũri-inĩ wa Azerbaijan. Agenda nene ya kĩgomano gĩkĩ ĩrĩ gũkinyanĩria itanya rĩa kũnyita ciĩranĩro cia mabũrũri harĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Gĩikaro kĩnene kĩa atongoria a thirikari gĩgĩtwarithio mũthenya ũyũ. Agenda ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kũnyihia kana nĩ kũhinyĩrĩria kũkinyanĩrio kwa ciĩranĩro iria iheanĩtwo na hau kabere cia kĩgĩna gĩa kũng'ethanĩra na mathĩna ma ũgarũrũku wa rĩera marĩa mahutĩtie mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ na gĩkĩro kĩnene. Wambui wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Kĩgomano kĩnene kĩa ũrũmwe wa mabũrũri gĩa kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera gĩa COP29 mũciĩ-inĩ wa Baku bũrũri-inĩ wa Azerbaijan kĩrehete hamwe ajumbe makĩria ma 30,000 kuma mabũrũri matanyihĩire 200 thĩinĩ wa thĩ na itanya rĩa kwarĩrĩria mathĩna marĩa marehanĩte na ũgarũrũku wa rĩera. Ujumbe wa bũrũri wa Kenya kĩgomano-inĩ gĩkĩ ũtongoretio nĩ Minista mũnene Musalia Mudavadi akĩrũgamĩrĩra President Ruto magĩteithania na Minista wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale. Gĩikaro kĩnene kĩa atongoria a thirikari Thirikari gĩgĩtwarithio ũmũthĩ, Kenya kũnyitanĩra na mabũrũri ma Afrika kũhũranĩra agenda yao nene ĩrĩa nĩ kũhinyĩrĩria mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kũhingĩrio ciĩranĩro cia kwamũkĩra kĩgĩna kĩa ũgarũrũku wa rĩera. We are rooting for what you would call a reengineering of the financial architecture so that it can be more friendly, so that the polluters pay more and those that are suffering the consequences of the effects of climate change can also be compensated. Our global economy, supply chain shocks raise costs everywhere. Decimated harvests push up food prices everywhere. Destroyed homes increase insurance premiums everywhere. And this is a story of avoidable injustice. The rich cause the problem, the poor pay the highest price. Mwaka ũyũ wa 2023, gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kĩgĩte na ihũra rĩa ikuũ itanyihĩire 23,000 kumana na mathĩna ma ũgarũrũku wa rĩera ta ng'aragu na mĩiyũro. Gũkũ Kenya, mĩiyũro ika nĩ ĩcũngĩrĩirie ikuũ itanyihĩire 200 na wanangi wa indo cia mamirioni ma mbeca. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ wĩra wa ũkui wa meri mwena wa Kisauni Mombasa nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa minista wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Hassan Joho kũrugũria gĩcukĩro kĩa andũ na mĩrigo mwena ũcio. Tabarĩra-inĩ ĩno ya ciringi mirioni 175 na ĩrĩa ĩrĩ na muoroto wa kũimbaimbia ũmatho wa atwarithia a meri na arĩa mehokaga ũtonga wa maĩ-inĩ. Rĩrĩ thirikari ĩhotorete kwarahũra rũhonge rũu rũrĩa rũnyitĩrĩire wonjoria wa gĩcũa-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrarĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Utange, Joho augĩte atĩ mũbango ũcio nĩ ũgũteithia ategi a thamaki kuongerera umithio wao. Tumewajengea hapo kwa mara ya kwanza, wavuvi wa hapa watakuwa na chombo cha kutengeza barafu hapa kwao chao wenyewe kwa mara ya kwanza. Kũringana na Joho, tabarĩra ĩyo nĩ kũhũthĩrwo kũiga thamaki ihinda iraya itegũbutha hamwe na maũndũ mangĩ ma ũrĩmi wa thamaki marĩa mekũhũra njeki ũmatho wa ategi na endia. Kwa mara ya kwanza watakuwa na room kubwa ya cold storage, si freezer. Maana nyinyi watu wengine mwaweza kuwa na freezer, si freezer. Room kubwa ya cold storage ambaye samaki wao wote watakaowavua, ama kama ni prawns, ama kama ni kitu chochote ambao wanatoa baharini, wataweza kukihifadhi kwa siku nyingi. Joho ongereire atĩ ministry yake nĩ ĩrathiĩ na mbere kũiga mĩtaratara ya gũkũria rũhonge rwa wonjoria wa maĩ-inĩ hamwe na gwakwo gwa thoko cia kwenderia thamaki mwena ũcio na matũra mangĩ ma bũrũri kũrĩa kũrĩ na ũtonga wa thamaki. Nataka niwaambie ile miradi ambayo imefanywa kwa kupitia mfuko huu, tunaenda kuingia mfuko wa pili. Mfuko wa pili. Na mfuko wa pili ambao mimi nataka tupange sasa mambo ya soko. Mambo ya kina mama hawa watengeze soko kubwa, soko kubwa. Ningĩ nĩoretie mbunge ya kaunti ya Mombatha ĩtigĩrĩra mĩgũnda ya kũiga tũtarũ ĩrĩa yegwatĩirio nĩ andũ kĩũmbe nĩ yacokerio rũhonge rwa kũramata iria. Tumempatia boti na boti sikumpa sasa tu. Nilimpa boti huyu nikiwa gavana mimi, wewe chama. Silimpa boti nikiwa gavana mimi. Na sasa hivi nataka boti zingine za kubwa za kwenda baharini. Kwa siku ngapi watakwenda? Ah, basi wewe chama kumbe mwenyewe hauko hauko. Sema atakwenda siku 10, 15, siku 3 vipi wewe? Ah. Oho nĩorĩtie ma MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Mombatha marutanĩre wĩra nĩguo mahote gũkũria kaunti ĩyo hamwe na gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge. Nĩ ngatho Njeri wa Njoroge. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ahũthĩri a barabara ya Mĩrĩnga gũthiĩ gĩthiũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ manjĩtie mũbango wa gũthinga marima marĩa makoretwo mekĩgio kũrĩ andũ ũrĩa kana ũndũ ũrĩa maugĩte megwĩka nginyagia rĩrĩa kera ĩkamaigua. Matongoretio nĩ MCA wa Kĩrugũya Eric Mũcina. Aikari aya maihũirwo nĩ matukũya arĩa matuĩte matua ma gwĩturĩra barabara ĩno kuona atĩ kera ndĩkoretwo ĩkĩmaigua na kuona Kuona atĩ marima maya nĩ maracũngĩrĩria mĩtino mwena ũyũ. Mwandĩki witũ Boni Wathuku nĩwe ũratũhinyĩria ici. Nĩ aikari na ahũthĩri a barabara nene ya kuma Mĩringa ĩrĩ gũthiĩ Kĩaritha na ĩrĩa ĩnyitithanagia nginya itũũra rĩa Gĩthioro na arĩa maumũrũkĩte nĩguo gwĩthingĩra marima ma barabara ĩno na ĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩtuĩkĩte kĩgio kũrĩ o. First aid ĩno nĩ ya kũnyitĩrĩra tondũ rĩu twĩ mũcimu wa mbura na rĩu barabara ĩno ĩmbici ũguo ĩmbicĩte tondũ kwĩ nginya marori maumaga ma macani na gũkũ rũgũrũ, kwĩ tũkari tũ Probox na tũ Sienta tũrĩa tũkuanaga gĩtũmbĩ, kwĩna bikibiki cia mĩthemba, kwĩna personal cia andũ, na rĩu nĩ ũgwati mũno tondũ nginya ona accident kana mĩtino nĩ ĩcokete kuonekaga barabara ĩno. Maugĩte atĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari ĩmathondekere barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũtakinyanagĩra na nĩkĩo matacũkĩtie makinya maya ma gwĩtũma gũkũ. Maugĩte atĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ makĩria rĩrĩa makũhũthĩra barabara ĩno, kuona atĩ noyo barabara ya mũmwena ĩrĩa ĩnyitithanagia matũũra maya. Nĩ tũrĩigua tũmakĩte tondũ barabara ĩno mũndũ nĩ egũkũnĩrwo kuo nĩ bikibiki tondũ ngari irera ĩgagwikia rũtere, rĩu tũkona ciana citũ nĩ igũkuĩra barabara ĩno. Aikari aya matarĩirie atĩ kuona atĩ nĩ gũkoretwo na mĩtino mwena ũyũ nĩkĩo manjĩtie gũthinga marima marĩa menjekete rami-inĩ ĩno na gũtũma kũgĩe na ũritũ wa mĩgendere na gũthũka gwa barabara ĩno. Barabara ĩno nĩ tũkoretwo tũgĩtwara mateta obici-inĩ ya MP kũmwĩra barabara ĩna marima maingĩ mũno na nĩ barabara ĩrĩa ĩkoragwo mbici mũno, ĩna ciana cia Kĩaritha secondary cukuru ĩrĩa ĩkaga wega mũno, ĩna bikibiki nyingĩ, ngari cia gĩtũmbĩ ta Ngĩita ciũkaga o ĩno na iyũrĩte marima matheri. Rĩu rĩrĩa MP witũ aragire gũtũigua tũkĩona nĩ wega tũthiĩ tũkaringaringe mũrango kwa MCA. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na rũhonge rwa KERRA nĩ rũringĩte ihiga kuona atĩ maugĩte atĩ nĩ makũheana riboti thutha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mĩringa ĩrĩ Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na tukiuma Mĩringa ĩrĩ tũcoke nginya gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na atĩ nĩ kũrarĩ na igongona rĩa mwanya mũciĩ mũnene wa Nairobi. Magana ma andũ arĩa mendete ngui makĩũngana kĩharo-inĩ kĩa Ngong Racecourse na ngui ciao itemi-inĩ rĩa gũcihe mweke wa kũmenyana na iria ingĩ, gũcindana macindano ma ũthaka na kuonania ũhoti wacio gwathĩkĩra ene, na oho kũhunjia bata wa kũgitĩra nyamũ iria tũikaranagia nacio. Igongona rĩrĩ rĩraharĩirio nĩ gĩkundi gĩa kũgitĩra ihoto cia nyamũ iria tũikaraga nacio mĩciĩ KSPCA. Njenga wa Wambui ararĩ kuo na ena riboti ya mwanya ĩgiĩ ngui cia kĩrĩu kana ngui digital. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe mĩthemba ĩtiganĩte ya ngui, ene makĩonania iheo ciacio itiganĩte kuma wathĩki na ũrĩa materetaga nacio, mĩhumbĩre ĩtiganĩte, ũndũ ũmwe no nene kana ũnini wacio, kũrĩa irahotanaga iheo na ngerenwa itiganĩte. Category ya competition iriku we wona interesting? The shaggy dog was quite interesting. Ima magui manene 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 ngwĩciria nĩ andũ marakĩmona mbica-inĩ, mauma manene mũno meho. Hoka nĩ maũndũ megiĩ ũthaka, imwe ciacio irahumbĩtwo o ta andũ, na teno nĩ ũndũ wa kwenda maũndũ megiĩ jeshi ĩrekĩrĩtwo nginyagia macicio na nguo cia jeshi. Ĩno mwene akĩonania ũhoti wa gũtuma ndũgũ na ngui yake ũũ atĩ nĩ ĩramwathĩkĩra o ũrĩa amĩra. Cemania na Pluto mũthemba wa Rottweiler wa mĩaka 2.5 na mũrata wake Floppy, imwe cia ngui iria ciĩna goro makĩria nĩ ũndũ wa wĩra wacio wa kũheana mbegũ, amu ũngĩenda yaku ĩciare ngui ta ĩno irũgĩra nĩ ciringi 100,000. Okay, I can get even 400. Yeah, that much because nĩ producer tondũ ndĩmũhũthĩrĩte arauta ciana njega kũmũkĩra. When you have a good dog ĩbatiĩ kũruta ciana njega kũmĩkĩra. That's how you improve the breed. Wĩra wakwa ta rĩu ũyũ nĩ female, rĩu no tũmũ breed kana tũtikamũ breed, no kwa thaa ici tũrenda kũmũ breed. Rottweiler iciaraga kaingĩ 8 and above. O irũgĩra? Irũgĩra rĩmwe tu. Aca, irũgĩra rĩmwe nĩ enough. Akarĩha 100,000? Aca, ona ingĩhaicwo maita matatũ, but during that period ya rĩrĩa ĩretia mũrukĩ, ĩkũhaica kahinda kau arĩhe. Iria cigana? 100,000. Kũringana na Wanjikũ, aumĩte kuma Kiserian kuonania ngui ici ciake igĩrĩ, Sugar na Panda, mũthemba wa tũchiwawa, akiuga wona ciĩ nini, ũrũrũ wa marakara macio nĩ mũrũrũ na wa naihenya ona gũkĩra ngui mwenene. Ũyũ ena mĩeri aya ĩna mĩaka 9 na ũyũ etagwo Panda ena mwaka ũmwe. Na these aya metagwo Chihuahua. So iria ngui andũ maigaga nĩ Chihuahua, ti Chihuahua. Rĩu wenda kũmenya Chihuahua kagĩrĩirwo gũkorwo kanini biũ, na ũngĩkahutio gakoragwo gatarĩ gacaitani ũngĩkona ũguo. Ũrenda kũgeria wone? Oho nĩ gũthomithanĩtio ciĩgiĩ ihoto cia ngui na nyamũ itiganĩte iria andũ maikaraga nacio mũciĩ. Maobithaa kuma rũhonge rwa gũtetera nyamũ KSPCA makĩũria mũingĩ ona ũrĩa wĩ mũciĩ ndũkaunage mawatho macio, amu mũndũ no ekore hatĩka-inĩ. Wa mbere nĩ ũbatiĩ kũgitĩra ngui yaku ndĩkone nyota kana ng'aragu. Ningĩ nĩ ũbatiĩ kũgitĩra ngui yaku ndĩkagĩe ironda kana ndwari, koguo nĩ ũbatiĩ gũciendera ndagĩtarĩ cingĩbatarania. Twĩna nyau makĩria ma 250. Ngui twĩna kĩndũ 180. Ciothe nĩ cia kũ-rescue? Ciothe nĩ cia kũ-rescue na imwe nĩ surrender. Mũndũ ahotwo nĩyo, kana tokorwo hena mũndũ ũraumagara agathiĩ mũrĩmo, kana hena mũndũ ũrauga nyũmba ĩrĩa arathamĩire matirenda nyau kana ngui, akarehe. The problem is that most Kenyans can't afford the very high prices of certain things like medical care for their animals. So as the KSPCA, we are here to help. For example, in the last 1 month, we have been vaccinating dogs and cats against deadly rabies in Kibera. Mũingĩ kuma matũũra-inĩ nĩ morĩtio matigatiganagĩrie ngui ciao wona maremererwo nĩcio, na macemania na ngui ĩraherithĩka no macitwarage wabici-inĩ cia KSPCA kũrĩa iheagwo motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ĩkonio wendo na ĩkaheo ũtũũro mwerũ thutha wa andũ kuma mĩena ĩtiganĩte gũcioya na gũcitua ciao. Kamũrugĩra akarĩa ngima na nyama, ngima na thamaki, mũcere na chicken na ngũkũ. Yeah. Koguo rĩ, but arĩaga mbeca iria arĩaga nĩ nyingĩ gũkĩra iria niĩ ndĩaga, tondũ niĩ no ndĩe mboco, ndingĩmũhe mboco. Na ngui ndĩrĩ hĩndĩ ĩkariganĩrwo nĩwe, na wendo wayo ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩkũira gũithia atĩ tondũ ũmũthĩ ndũnoka na kĩndĩ na gĩkĩra ndũnoka na kĩrĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Riboti ya mwanya ĩyo ya Njenga wa Wambui, na hau haigana rĩmwe towe hamakiona niĩ nĩ hahahũra ndarora mathaa makwa atĩ nĩ harĩ ngui ĩgũthiĩ kũrĩa mũcere na ngũkũ. Tũtigane na icio. Namba ya arutwo airĩtu arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE marĩ aritũ na angĩ kũheo ciana magĩka kĩgeranio ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Mũtaarani Beth wa Rũgũrũ arauga no mũhaka andũ ethĩ mathiĩ na mbere na kũheo mwerekera, na ta rĩu arutwo megũkorwo mĩciĩ ihinda-inĩ iraya, aciari no nginyagia aciari maige thoni thĩ maranĩrie na ciana ciao. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njihia. Ugakorwo niguo nawe muthenya ũmwe rĩ, kairĩtu karĩa gakũroraga na hau itũũra-inĩ gagakuona gakamenya niĩ no nyende gũkorwo ta Barbara. Barbara nĩ kairĩtu kega. Cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩnangobu nĩkuo tũracemania na Beth wa Rũgũrũ, na rita rĩrĩ ararĩria arutwo o rĩrĩa aingĩ marahinga cukuru kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Kwacenjia ũmũthĩ ningĩ rũciũ wĩke atĩa? Wa Rũgũrũ aratwĩra erutĩire gwetha kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte marĩa magũmĩire andũ ethĩ na makĩria mwana wa kairĩtu. Rĩu tweragwo tene tũgĩkũra, the future is female. Thaa ici tũrerwo the current is female. Tũngĩhota gũkinyanĩria atĩa gũkorwo nĩ ithuĩ twĩ atumia twĩ boardroom, nĩ ithuĩ twĩ atumia twĩ bunge, nĩ ithuĩ twĩ atumia twĩ mawabici maya manene. Nĩ gũkorwo harĩa thĩ, harĩa thĩ, harĩa kairĩtu kaingĩrire kĩrathi rĩ, nĩ gathomire, nĩ gathire primary gakĩrĩkia, nĩ gathire secondary gakĩrĩkia, gagĩthiĩ university gakĩrĩkia, na gagĩthiĩ gagĩka maũndũ, gagĩingĩra boardroom-inĩ. Na nĩ njiguaga andũ makĩnegena mũno makiuria ĩhĩ, nĩ mũrarora mwana wa kairĩtu mũno, no matiũĩ hena karũgano na kana ga kairĩtu, na matiũĩ kana ga kairĩtu kaumĩte kũndũ kũraihu mũno. Tondũ nĩ ũgũkora ciana nyingĩ cia airĩtu, hena rika rĩho rĩtathomire mũno, ũgakora mahikire marĩ anini, na ũgakora magire mũciĩ marĩ anini. Gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ hĩndĩ ĩrĩa mambirie kahinda kao ka mweri, makĩremwo nĩ kũmanuva cukuru ihinda rĩa mweri na maũndũ maya mangĩ ma o mũthenya, makĩona kaba matiganĩte na cukuru. Nĩ mĩhĩnga mĩingĩ ĩkoragwo ĩgũmĩire mwana wa kairĩtu ĩrĩa ĩratũma aremwo gũkinyanĩria matanya make, na oho akaga mũndũ wa kũmũrũnga. Mũirĩtu akakorwo ndoĩ atĩ rĩrĩa akatuĩka nĩ wa kuoha nda, mwanake no agathiĩ na mbere na gĩthomo gĩake. Mũirĩtu nĩwe ũgatigĩrwo mwana, nĩwe ũgatigĩrwo mũrigo wa kũrera, na nĩwe bamĩrĩ yake ĩgũtigwo na gĩconoko. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaigua atĩ kwa mwanake ng'ania ũrĩa wahiranire ihu handũ hana, no nĩtũigua kwa mũirĩtu ng'ania ũrĩa wagĩire ihu hĩndĩ ĩna na akĩaga gũthoma. So wĩra witũ mũno mũno nĩ kũmahe motaro nĩguo na magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ na magĩka maũndũ marĩa mareka rĩ, meke na a point of knowledge, meke makĩmenyaga ũrĩa mareka. Warũgũrũ arauga aciari aingĩ nĩ maraconokera ndereti imwe o rĩrĩ ndereti icio iracangĩra hanene harĩ gũte mũtũrĩre wa andũ ethĩ, na angĩ marĩ na njĩra ingĩ cia kũmatha gĩthomo kĩrĩa kĩrate aingĩ ao. So ũgakora mwana nĩ akũrire, ndoĩ ũhoro wa ndoĩ sex education, ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ, ndoĩ nginya mwĩrĩ wake ũrĩa ũcenjagia, ndoĩ tũũndũ tũingĩ abataire gũkorwo akĩmenya, na cukuru matibundithagia maũndũ mau. Mwarimũ akũingĩra kĩrathi ena ciana 50, abundithie lesson yake ndagĩka 45 acoke athiĩ. Rĩu hau nĩho tũingagĩrĩra tũkamenya hena gap thĩinĩ wa society, tukaingĩra rĩu tũgoka kwarĩria maũndũ maya mataragĩrĩrio. Atarani ta Warũgũrũ maraingĩra ithenya rĩa bata rĩa kũhe andũ ethĩ mwĩhoko tondũ amwe ao matirĩ na andũ mangĩrora igũrũ a kũmonereria gacĩra. Ũgakora mwana wa kahĩ ona ndarĩ na motivation, ta rĩu aya aingĩ mũno wa gũkũ rĩ, ũgakora matirĩ motivation ya gĩthomo tondũ arathoma arore nakũ, athiĩ kũ, ahane ta ũ, tondũ rĩngĩ ũgakora nĩ mwana wa mũciari ũtarĩ na baba wao, koguo ndarĩ na father figure ĩra angĩhota kũria ciũria kana angĩhota kuoya example yake. Ũgakora mũndũ ũrĩa angĩrora igũrũ nĩ mũndũ ũnyuaga njohi, rĩu magakorwo matirĩ na motivation ya mũtũrĩre. Rĩu tũmeraga maica maya nĩ maku, na rĩu we no ũcenjie story ya mũtũrĩre wanyu na waku, ũkorwo rĩu we nĩwe generation ici ci thutha rĩ, ũkorwo nĩwe ũgũkorwo wĩ good example. Ndũhanĩrĩirio na haha, ndũhanĩrĩirio na kambĩ yanyu. Thĩ ĩno nĩ nene mũno for you to go and conquer. Rĩu ũgakora mwana wa kahĩ nĩ mathĩna maingĩ mũno tũmetaga emotional needs, nginya ndarĩ mũndũ wa kũhingũkĩra arĩrie. Aroria aciari makorwo marĩ maitho makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa rũtha rwa thigũkũ tondũ kũrĩ na airĩtu amwe mangĩkĩrwo igeca rĩa gũtũra mũtũrĩre-inĩ wao. Na nĩ kũrĩ ũthuthuria wĩkagwo nginya ũkonania atĩ maũndũ maingĩ airĩtu aingĩ arĩa madropaga out madropaga kuma July, August, September. Ciana nyingĩ cigĩaga mwana September tondũ magĩire ihu December. So nĩ holiday nene mũno na yũkaga na challenges ciao nyingĩ mũno. Nĩ tuige rĩu thoni ithe ta aciari, nĩ twarie maũndũ maya openly, tũtikamahithe. Ũkaigara hau ũkamwĩra weka ũna, wagera gacĩra gaka ũgwĩka ũna. Ũkorwo nĩ mwana wa kahĩ, mwĩre kwĩna mĩrimũ, mwĩre thikũ icio na wareherwo kana onawe nĩ ũrehagĩrwo, ona nĩ kũrĩ athuri matuĩkaga single fathers, ona no ũreherwo mwana mũirĩtu athome. Mũciari nĩ amenye onake mwana athiĩ njĩra njũru, onake mũciari ta mũciari nĩ egũkorwo nake akĩumia. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Beth Warũgũrũ, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% 50% hau hau. Twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. My friend, wĩna ũndũ ũrabatara mbeca urgently, ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondũ Together as One Micro Investment Limited tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only, na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70%, nayo import duty tũkũfinancaga 100%. Tũheanaga kwanjia 100,000 nginya 10,000,000 na interest itũ nĩyo ĩthĩ mũno in the market.